Mwathani nituoka mbere-ini yaku Jehova tugiucokeria ngatho tugitia ritwa riaku ni tondu we wi Ngai na gutire na Ngai ungi tawe. Wega waku Mwathani ukoragwo ri muingi, utugi waku uturaga tene na tene. Mwathani nitwakithengerera mbere-ini yaku Jehova tukinyerie wega waku Ngai na utugi waku Mwathani nitwaguthaitha. Areria mutumia wege ikaro giki Ngai, areria muthuri mwanake na muiretu urege ikaro-ini giki Jehova. Ndukareke tumege ikaro giki oro uguo tuhu tukinyerie wega waku Ngai na utugi waku nitwaguthaitha. Rene ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ithe ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya nyingi twacokia ngatho. Amen. Tuikare thi. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko unjike uguo Mwathani agocwo. Ningwenda kuga ritwa riakwa njitagwo Gatangi wa Kamundia. Ndimubatithie ngetwo Peter, na Jesu Kristo ni mwega ni ahonoketie na akahe kirigiriro, na ngakena ni tondu wa Mwathani ni tondu wa kunjita ihinda riri nigetha ndimutungatire ona nigetha nduike wa kurugama kanya-ini. Mwathani agocwo. The Lord has indeed been faithful. Ni akoretwo hamwe nanie akindungatira ona akinginyeria wega wake. Bwana asifiwe. Ndiakenda ugarukire ucio muriganitie nake umwire ni wageithio ni Gatangi. Praise the Lord. Dire mugeni muno thiini wa congregation ino, tirita riakwa ria mbere na tiria keri kurugama kigongona-ini giki, na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa mweke wa muthenya wa umuthi. Ningiukana ningukite na ngeithi cia mutumia wakwa Rusi. Ndangihotire guka tondu mauma na visit ya Women's Guild kanitha gwitwo PCA Marwa, na riu koguo anjira njuke ndehe ngeithi ciake nigetha nake athie utungata ucio ungi. Ni mwamukira ngeithi cia mutumia, na nindari kanitha ugwitwo PCA St Paul's kuria ria Mukorwe Parish on Sunday. Twari nao na twatindire nao na makihe ngeithi cia kurehe PCA Karatina. Riu iro cio ungi ni ugeithitio. Praise the Lord. Ni ndirakena ni Mwathani ni tondu wa gutuhe mweke, na makiria Mwathani akatuhe mweke nigetha tuke tuigue kiugo kia Ngai. Praise the Lord. Njukite kwariria ita ria Jehova, na nikio twaina rwimbo anake okirai mugwitwo ni Jesu muoye matimu na ngo nigetha muteguoya wanyu. Nidoka kiugo-ini kia ria theru nirwo ni Ngai hayo matuite kurugama amana kia uthingu haya matiuĩ gũtiganĩria majiaro gendo matitiganagĩria haya matiuĩ gũtiganĩria majiaro gendo matitiganagĩria haya mahana tuinaithuothe Mwathani wao matiuĩ tonitake haya Mwathani wao na mahaya matiuĩ tonitake nimiciaho ciaragia ciugo njega moigago ria Ngai arenda kugo haya matiuĩ kana mukuhu ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maihũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maihũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya matiuĩ kũhotwo nĩ taki aya mahana Mwathani wao matiuĩ kũhotwo nĩ taki matu
Tungataga na gorotheru matienda kugano nĩ ciĩko ciao meriragiria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Irocio ngenie ndikuhotwo. Praise the Lord. Kiugo kiria njukite nakio muthenya wa umuthi kiroiga ni kuri na ndumiriri ingi. Praise the Lord. Talolocio muriganitie nakio mwire ni kuri na ndumiriri ingi. Praise the Lord. Kana tuge ni kuri na riboti ingi. Riboti anga niyo njegega. Mwire ni kuri na riboti ingi. Praise the Lord. Ndĩrenda kũrutia harĩa twakinyia rũcinĩ no itanarutia ho tũkũririkanaga rũcinĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra tondũ mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ maya tũrĩ nĩ twamũkĩrĩte mariboti maingĩ. Praise the Lord. Ngũtaraga rũcinĩ tũkĩrĩkia mũthenya wa Sunday guoya ũrĩa twarĩ naguo tũtiamenyaga ũrĩa kiumia gĩkũrĩkĩrĩra no ithuĩ nĩ gwĩthumbũra twethumbũrĩte Ngai nĩamenyete. Sema amen. Andũ meciragia gũkũgĩa na nĩguo twekĩrĩtwo na nĩguo twoĩ atĩ gũkũgĩa maandamano ya kata na coka. Wednesday nĩ ndatuĩkĩte tempted kwaga gũthiĩ wĩra njikare TV-inĩ nĩgetha nyone ũhoro ũyũ. Hello. No tũrĩ na my brother tũikarĩte thĩ tũkĩrana gũtirĩ na maandamano haha nĩ gũte. Kwari Wednesday. Sema amen. Na nĩngũririkana mũthenya ũcio wa Wednesday rũcinĩ tũkĩrũgama na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. No nĩngenete nĩ Mwathani tondũ riboti cia Ngai itihana riboti cia andũ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Irocio nge riboti cia Ngai ti ciaku. Praise the Lord. Na nĩngũkenaga ngĩmenya ũrĩa ningĩ tũkoretwo tũihũrĩtwo nĩ mahĩnda. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra nĩ mariboti ma kũguoyohia mangĩ ma gwĩkĩra mũndũ kĩeha. Tũraigua ũhoro wa ikuũ, ũhoro wa njũragano, ũhoro wa ndigano, ũhoro wa maũndũ maritũ. Mũthuri na mũtumia maragatũrania mĩaka 30 na nĩ marerire ciana na maticokire ciambĩrĩria kũhika. Mũthuri na mũtumia magacoka makerana gũkũ gwaku ndikenjerwo mbue na magatigana. Halo. Na nĩ andũ akũrũ na nĩo marekeire nĩgetha marute ciana. Mwanake na mũirĩtu makahikanio mũthĩ rũciũ magatigana. Hallelujah. No arĩa marĩ thĩinĩ wa Ngai kũrĩ na riboti ĩngĩ. Sema amen. Gũtiramakania nĩ aigana magũtigana. Gũtiramakania nĩ aigana magũkorwo matakũrũgamia ihiko ciao. Arĩa marĩ mwena wa Ngai nĩ kũrĩ na riboti. Praise the Lord. Tũkaga kanitha-inĩ nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra hinya mwerũ. Tũkehoka atungatĩri aitũ, tũkehoka athuri a kanitha nĩ magũtũhoera, nĩ magũtũkinyia harĩa tũrenda. Tũkehoka hunjia ũmũthĩ matuĩkĩte a gũtũthĩnja magatũthika kahora.
Rocio ngiti kwega. No gutiramakania mwathani agocwo. Ndĩreririe andũ angĩ handũ hangĩ ndĩrahunjagia gũtingĩmakania atĩ nĩ kũrĩ mũtumia wa kũrĩ atumia ta atatũ a Women's Guild mathikĩtwo Shakahola. Ndiũĩ nĩ a tondũ matikĩrĩ maraumbũrio. No marĩ Shakahola. Nĩ tũranyitana tondũ nĩ twambĩrĩirie kũremwo nĩ kwĩhoka andũ arĩa twaigire harĩa mbere. Andũ makanyarara kĩgongona kĩao. Andũ makaganyarara atungatĩri ao. Mwathani arogocwo. Tũkehoka Ngai ingĩ ng'eni. No njũkĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ na riboti ĩngĩ. Hallelujah. Na no nginya maũndũ macenjie. Sema amen. Praise the Lord. Riboti nĩ ndute nyingĩ na andũ nĩ maugĩte gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ twakũrora. Halo, twatara maũndũ marĩa ũrĩ namo, twatwara kabiacara kau gaku wĩtĩaga nako, tũragathimire handũ tũraikarĩte thĩ, tũrona gũtirĩ handũ ũrathiĩ. Nĩ thikũ tũkũhete. Halo, sema amen. Tera ũcio ũngĩ wĩ mũikarĩre thĩ. Chokolo leo sio gemwe ni tũkũrĩkĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wewe ndagia mũtumba nĩ tũragũikarĩire thĩ na tũrarĩkania. Tũrona mĩtumba wĩrehithagia gũkũ ndũgũthiĩ haraihu. Ĩyo nĩ riboti ĩrĩa tũrarutire. Halo, wewe ndagia iratũ nĩ tũrarorire. Tũragũthima na tũratũ tũu twaku. Tũrona hau hatirĩ wĩra nĩ gũta gũtheri. Nĩ ũkumĩra. Halo. Onawe wĩtĩaga atĩ wĩ mwarimũ nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Tũrathimire warimũ waku. Tũratara mĩaka ĩrĩa ũtigairie na maũndũ marĩa wĩkĩte. Tũrona gũtirĩ nginya nyũmba ndũrĩ waka njega no gũkombora. Tũrona we nĩ kumĩra ũraumĩra. Riboti twĩ nacio. Tera ũcio ũngĩ wĩ mũrutĩre riboti. Mwathani agocwo. No gũtiramakania riboti iria andũ marutĩte. Hallelujah. Gũtiramakania ũrĩa moigĩte. Mwathani arogocwo. Matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ naguo tĩri watũnungĩrĩra na mana matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ tondũ mbeũ ya Ngai ĩna ma hĩndĩ hohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no. Sema amen. Ikariko ũcio ũngĩmwĩre kũrĩ na riboti ĩngĩ. Praise the Lord. Metereire mĩtumba yaku ĩthire. Halo, ũkwambĩrĩria kũmĩrehe na rori o maikarĩte oro hau. Metereire iratũ ithire. Ũkwambia kwendia nginya ingĩ nyingĩ tondũ Ngai nĩoigĩte metereirio ritae mambĩrĩrie kwaria. Ũguo ritaĩte nĩguo oigĩtwo gĩkĩro kĩngĩ nĩ Ngai. There is another report. Hallelujah. Kũrĩ na riboti ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania mũndũ ĩkĩirie nginya ha. Sema amen. Metereirio ũrĩkanie na gakari kau gaku tondũ no ko gĩtũũraga ũthiaga nako KK kĩndũ. Halo. O no magũcoka kũmaka. Mwathani arogocwo. Monere ũrĩũka nayo haha mũthenya ũcio ũngĩ tondũ Ngai nĩarĩtie. Hallelujah. It doesn't matter the report that people are giving. One thing I know, there is another report. Sema amen. Mutireke tuthiĩ na mbere. Hallelujah. Tondũ mariboti nĩmekuo atĩa nĩ marute. Mũndũ gwĩtwo Elisha nĩguo tũkuga rũcinĩ magĩikara na mũndũ gwĩtwo kĩndungata yake yetagwo Gehazi. Na hĩndĩ ĩrĩa maikarangĩte na ndungata yake, Elisha agĩkinya akĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Na riboti ĩkiuma kuma kũrĩ athuri a kanitha
magethie kuri Elisha makimwira handu hatu ikaretare ni atunyiheire. Elisha akemoria murenda njike atia? Tuherotha tuthie tugatue miti. Akimera thiei. Hallelujah. Oguo mathiete andu makirwo othe magoka na mundu ithanwa riake. Toguo ndaigua kwarutwo riboti muthenya wa Sunday mutigoke kanitha. Mwerwa muthieko na muke na mbia cigana irocio twathie gutua miti. Sema amen. Joera guoko njikiguo. Bwana asifiwe. Kwandirirwo ni registrar na ndauma shufa auma serious kuluka. Praise the Lord. Manze alikuwa too serious tu ingine tu sana. Animwekiraga ni kuhe registrar toyo akorora guo nayo kona haha gutiri ndigoka guku. Mwathani arogocwo. Na riboti arutwo. Mwathani arogocwo. Nayo kande imwe yari o gatagati-ini kando ndeciragia are wa chati kwaya. Sema amen. Ethimo guo. Halo. Akiona nie ndire na kindu ithanwa ndire ona banga ndire. Sema amen. Tero cio ngitoria hana umuthi kuri andu maigua ngiri ite cia gwetwo mahauka waririkana uria guikarite. Sema amen. Halo. Hende ria kwerirwo ni guguthio gutuo miti nayo njamba ino yari acaci kwaya yari njerwo teria. Mwathani arogocwo. Na niguo yeinithagia kwaya-ini haha kaba gutangiranitwo guthio micii. Halo. Tondu guo niguo thina wiyarire. Hende ria merirwo magatue miti. Mwathani arogocwo. Kande imwe kirore kiona nie ndire na kindu agithie kwa neighbor akihoya ithanwa. Oguo hoete ithanwa niguo thina wiyumiritie. Sema amen. Are mitemera-ini ya miti. Sema amen. Ni uria githanwa giake gikirikiaga ahurite miti kuhura ahurite miti githanwa gigicomoka gitire handahu gigithie kigwita rui. Kanda ya imagine ithanwa ni riau. Sema amen. Akiremwo ni gukiririria imagine uria guthie kwirwo. Na reka inde mwe kuthie kindu kiuruta kindu gia kuhoya. Ungigathie hoye kindu wikirwo mikana agumotigera kindu kiu. Kwa sababu nona uria ndakunengera ndaguthaira kindu kiu tigana nakio oro uguo. Sema amen. Nona uria ndeka atia? Nona uria kihana ndiheanaga no tondu ni we. Sema amen. Mwathani arogocwo. Kuri andu nginya ngithio ukombe mbeca uma na expectation muhere uria akuhe ihingithie nginya ciaku. Na ndakwira mbeca ici ndakuhe ukuite ni 10,000 umenye ndui muheagwo mundu agacoka rire akugite agacoka akarega matigana na mbeca icio tondu uguo akwira no gukinyanira atia weteragia tukurihwo hindi yo mureirwo mukurihwo na ni ukuire mbeca ciene ni mikana iria wekirirwo urathie bengi ugakora kiringa insufficient kwa sababu alora na thimu igakwira the process cannot be completed. Kinya ndiro cia complete process. Sema amen. Mwathani arogocwo. Tero cio ngitikwega. Halo. Hindi ria gwakinyira hau uguo kanda ino yarorire kiuga woi mundu wa Ngai ithanwa ri ritiuma riakwa riuma riakwa gwatio o hau mundu uria mariganetie nake wacaci kwa akiuga Ngai na niguo gwitiaga nario. Sema amen. Mwathani arogocwo. Mariboti makiambiriria gwika atia kumera. Mwathani arogocwo.
no hende mundu akaira mundu wa Ngai na akiamuririe riagwa akimwira riagwa haha ageikio kamuti. Sema amen. Akero oya ithanwa riaku gutiramakania andu makugite ni akuona thina gutiramakania aria makugite twakaira Ngai. He is beyond every report. Sema amen. Na Ngai ni aratuthengeria mathina. Sema amen. Riboti igithie na mbere na kuma mundu gwitwo Elisha akithie kule muthamaki akimwira ndaguthaitha muthamaki ndugathiire njira no tondu muthamaki wa Aramu ni hariirie na ni abangite gukwoheria nigetha akurage. Muthamaki akiuga ni aguthie. Elisha agithie akimwira ndaguthaitha ndugathiire njira yo. Hallelujah. Muthamaki agicenjia. Reke ngwira gutire kundu gutakoragwo na spy. Ndeto ni ciakinyeire muthamaki wa Aramu ati niagiritio muthamaki wa Israeli nigetha athiire njira yo. Hello. Taro ucio muriganitie nake murore wega mugeithie wega mugeithie muri ndakugeithia riu tigana nake mundu rokinyagia mariboti maku ni ucio wageithia ni rokinyagia mariboti mao. Sema amen. Mwathani arogoco mukinya mariboti ni ureku tamuorotate muribo mukinya mariboti ni ureku. Sema amen. Praise the Lord. Mithagia tutindikagereria othe ithia akinya gwetio magatindekwo kuri ithue makeherio kuri ithue. Riu hau niho muini wa rwimbo warainire kai guthiaga rwimbo rau ni rwa Ngai. Sorry ketudie kuina rau. Mwathani agoco no ndukamake. Mwathani arogocwo ni kuri maundu mahana we mutimio watiganeirio ni muthuri na agithie kuria aguturo negenaga reke aikare o kou ari ndagika ya muico no ari uka no waku we hinya ni aguka. Sema amen. Mwathani agocwo we ona kahwa waku ambite kumeria kuri mari nao nyumba mararara makirira na ari nyumba tikaba we otararira na ndari kuraihu no ni ari uka ndukamake o hari ari joera guoko uge amen. Sema amen. Tondu Ngai aratwira atia aria mari mwena witu ri ni aingi kuri maria mari mwena watho. It doesn't matter. Praise the Lord. Na hindi ya gwakinyire hau uguo hindi ya mundu gwetwa Elisha umire augira hura andu aya no tumumu. Hallelujah. Nigetha riu matige kuona ringi ndaguthaitha mahure no tumumu twandikire atiriri. Hello. Atumia aria manyititwo ni migwate magatigana na athuri ao ri marahurwo no tumumu macoketio na mucii. Sema amen. Athuri aria mahengecirwo ni Selekwini ri oi Selekwini twaciathira. Amen. Njera guoko Mwathani arogoco aringaringo cio ngimwira ni gukwagira ndamwire kuri na riboti ingi. Utondu no wakihingirie miaka ona ungienda kuhana Selekwini ndungihana tafadhali iganira na witikire wibange no ni gukwagira ni kuhurwo no tumumu. Sema amen. Maundu moke marirai hindi ya gwakinyira hau thuci ciacokire igitongorio ni mundu gwitwo Elisha igitwarwo nginya kambe-ini ya Samaria. Sema haria mekorire muthamaki wa Samaria akioria ndimahure akirwo tiganao maheirio maheirio maria na manyue. Hello. Ona hindi muthayo uyu ari uka oke uakete na tukuo twa. Sema amen. Fiwe gutira makania tho icio icikwaragirira hindi ya maundu mari thuka no mari uka kuri we. Praise the Lord. Wona moka mbere-ini yaku Mwathani arogocwo o acio magucirireire nigetha hare o acio magucirireire na magiguthiira nigetha maundu maku makorwo matari mega hindi iria mari uka mbere-ini yaku. I want to tell you muthenya umwe no mari uka gukuhoya uteithio na wona moka maigirire makara. Sema amen. Mwathani arogocwo
Ogwo niguo Ngai aratwatha. Bwana asifiwe. Tero cio ngikuri na riboti ingi. Gutira makanio giekete miaka igana. Gutira makanio ririte maita maigana. Gutira makanio caete ihinda raigana atia. But I want to tell you today, there is another report. Praise the Lord. Mundu gwetwo kendekie na ihenya tondu namenya kanitha cia tauni tutihunjagia muno itihana cia gicagi. Hindiria mundu gwetwo Caleb na Joshua manyitirwo magitumwo magathiane bururi, matumirwo mari 12 makirwo go and spy the land, na makiumagala makuete nigetha mathie magathigane itura. Hinde mathire makirethigana ni makinyire na makiona maundu mothe uria matarie, magicoka magikinya hindi ya kuinuka makioya indo nigetha macoke, na ni magikua indo imwe cia bururi ucio. Hindi ria makinyire kuri Musa nyonaga magikinya getini magicenjia sura, magioka maboekete, magioka mainametie ciongo, makere wandu othe maikare thi nigetha kuoyo mariboti. Praise the Lord. Mundu wa mbere akirugama akiuga Teamani, ni turathire ithwe twacemanitie AP Chapo. Iro cionge ni mariboti. Sema amen. Asiage tugucemanitie Thairandi opposite Wachivo. Sema amen. Iro cionge ni mariboti. Praise the Lord. Na mariboti makiambĩrĩria kuma na makiuga rĩu maũndũ nĩ tũthire kũrĩa na nĩ tuonire ũrĩa gũikarĩte. Hallelujah. No twarora kũndũ kũu halo nĩ makũrĩ na ũkĩ nĩ ũrawona, ũkĩ nĩ mwega. Ng'ombe cia kũu ciena karia kamata, cũthĩrĩria yogati yakuo imara. Sema amen. Mbũri cia kũu mĩtura yakuo ndũngĩtigithia. Sema amen. Ndũĩ mariboti marutagwo nĩ athuri, na athuri nĩ akanyama. Mwathani arogocwo. Reke ngwĩre ndomba cia kũu, ndomba mbũri cia ndomba cia kũu ndũngĩtigithia. Mwathani arogocwo. Mũthai ũrĩa warĩ wa chairman wa PCMF akĩrũgama. Rĩu mũndũ nĩ mũnjama mũ PCMF agĩikia guoko, chairman ũndũ kũrĩ ũndũ kũu tũtingĩgwatĩra tondũ rĩrĩ kwĩna andũ mahana marimũ. Mwathani arogocwo. Na magũtuonaga ithuĩ tũhana itono, ona ithuĩ tũkĩona tũkuona tũhana ndono maitho-inĩ mao. Sema amen. Andũ amwe marerora makeira. Hallelujah. Gũtirĩ kwĩira rĩngĩ. Sema amen. Karebu hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ mathire mũno. Halo. Karebu arĩ mũndikoni hĩndĩ ĩyo akĩrũgama akĩmacairania akĩmera enough is enough, kirai. Sema amen. Akĩra athuri ũkĩrai tũkegwatĩre nĩ tũthiĩ rĩu twambate tondũ bũrũri ũcio Ngai nĩ atũnete nĩ tũkwĩgwatĩra ũtuĩke witũ. Sema amen. Kwĩna marimũ, kwĩna indo ciothe, but one thing I know, the report of God, I am possessing the Lord. Sema amen. Gũtira makania ũrĩa andũ marauga. Hallelujah. Tiga kwĩira rĩngĩ, tiga kũrora maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Focus on the bigness of our God. In fact, you get the account in here, you cannot make it. You hana gĩtono. Tondũ account yũrĩ raridi. Ona nyingĩ cia andũ marĩ haha mandorete nĩ negative. Ciraridi negative. Tajori ũcio mũriganĩtie nake gwaku kũhana atĩa. Sema amen. Andũ amwe tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũico wa mweri, no already nĩ marĩte mũcara wa mũico wa mweri.
na nĩ hĩndĩ tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka na mweri ũtarĩ mũkinyu mũndũ nĩ oire advance na akĩoya Fuliza na akĩoya hasara bandi na akĩoya ciothe rĩu mbeca ciake nĩ thiru cia mweri ũyũ aikarĩire mweri wa kenda. Sema amen. No njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ mwathani arogocwo ũrarora your financial status werora ũrĩa ũhana ũkona ũhana gĩtono mwathani arogocwo na wacoka warora maũndũ marĩa makũng'etheire mahana kĩrimũ tiga kũmaka rĩngĩ. Sema amen. Kana cukuru nĩ ikũhingwo no ikũhingũrwo ciana nĩ igũthoma nĩ ikũrĩkia biacara nĩ ikũrũgama. It doesn't matter the issues that are before you. No wĩhone hana gĩtono. There is another report. We are possessing everything. It is not by might. It is not by power. The Lord is going before us. Don't be intimidated. Mwathani arogocwo ũrakora twambia kũina rwĩmbo rũngĩ gũkũ athuri makambia kũrĩra na hinya mũno ndũragana thirĩ tahota kũrĩha. Rĩu mũndũ ũrĩa ciararĩrio nĩ thirĩ wa mũtharaba no araririkana thirĩ ũrĩa ũrĩ bengi. Ndũragana thirĩ itoĩ ngarĩ atĩa thirĩ wa wendo wa mũtharaba tahota kũrĩha. Imagine rĩrĩ nĩ milioni cigana irĩ bengi Ngai. Sema amen. Mwathani arogocwo no nĩ kũrĩ na korasi. Sema amen. Tondũ korasi arauga atĩrĩrĩ nĩ kũndĩhĩra handĩire akĩndĩhĩra honoke. Wangĩkorwo wa mũtharaba nĩ warĩhĩkira rĩ milioni 2 nĩ kĩ harĩ Ngai. Sema amen. God is doing it. We are possessing the land. Sema amen. Mũthuri ũmwe warĩ mũtongoria wa thunagogi ahanaga Herode ũrĩa ũkũhoithagĩria ciana haha. Nĩ mũiguire Herode ũcio ũrĩa kwaria wega. Sema amen. Rĩu Jairo ahanaga ũguo. Mũtigethe Jairo kũndũ kũngĩ. Muona mũthuri ũcio mũkona Jairo. Sema amen. Jairo akinyakirĩte ũguo nĩ mũrakĩona no aikangĩtie tũmĩaka. Praise the Lord. No nĩ arĩ na kairĩtu gatarĩ kahiku. Kairĩtu kau nĩ arĩ na hope nĩ gakũhika. Sema amen. Ũguo etereire kahike toguo tuona ũrĩa ũrahika ũcio ũrahiketirwo ũũ tiganai nake. Mwathani arogocwo ũguo noguo Jairo ahanaga. Praise the Lord. Etereire kairĩtu nĩ gakũhika. Kairĩtu kanyitwo nĩ kĩmũrimũ gĩtiamenyekire nĩ kĩa mũthemba ũũ. Praise the Lord. Hello. District yake ĩkĩmũcerera ĩkĩmwarĩria ĩkĩarĩria Jairo twĩ hamwe nawe succession ĩgĩthiĩ na policy. Sema amen. Mwathani arogocwo ona lokotat ĩgĩthiĩ na ũrĩa twathanĩte. Praise the Lord. No kana gatiekire atĩa ona lokotat ĩthiĩte kana gatiekire atĩa. Jairo akĩrora akiona ciamani ndaramũteithia akiona mũtungatĩri cega ndaramũteithia. Sema amen. Akiona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ ho wa kũmũteithia agĩcinjimanĩria agĩthiĩ harĩ Jesu akĩmwĩra Jesu kairĩtu gakwa rĩ nĩ karwaru na kararĩ na ũthoni. Sema amen. Rĩu haha nĩ indo irora. Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa augire ũguo nake Jesu akĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nawe. Praise the Lord. Ũguo matwaranĩte na Jesu nĩguo Jesu agĩĩta na mĩhang'o arĩ njĩra-inĩ hakiumĩra mũtumia oro ũguo ona kũu ahanaga ũyũ. Mwathani agocwo nake arĩ na mathĩna make matingĩhotwo nĩ ngirũndi ona make ona matiandrecirwo nĩ roko nĩ ũrĩa maingĩhĩte. Sema amen. Nake akĩgiritania agĩũka kahora agĩũka harĩ Jesu ndendaga ũndũ ũngĩ. Sema amen. Agĩũka akĩhutia gĩcũrĩ akĩigua thĩna wake nĩ wathira na Jairo arĩ haha. Praise the Lord.
Jairo no marathie na Jesu akiamba kurugama akiuria no wahutia. Jairo akera Jesu tigana kuhutio ndurona ndio aingi nituthie. Sema amen. Mwathani arogocwo. No nake Jesu akarugama akauga tutano ima hari mundu wekatia wahutia. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Riu Jairo kiria kiramugia ri ni mumuhutia wa Jesu. Hindi iri onire no acomoka kimuria ukiire kumutumia ni wonire dikoni yaku ero ndani umuonire. Sema amen. Hauti ni ndauga ni ari akwaya chairman. Mwathani agocwo. Hindi ria mbeirie kuria guo ri nake mutumia akiuga ni nie ndakuhutia. Praise the Lord. Jesu akimwira uka. Hello. Jesu akero nake Jairo arera Jesu tigana mutumia nituthie. Sema amen. Hello. Nake Jesu akirora mutumia akimwira gwitikia gwaku ri nikuo gwatuma uhone. Sema amen. Gutiramakania possession yaku kanitha-ini, gutiramakania rehwe riori. Sema amen. Tate kore na ripoti ingi leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. We are possessing the Lord. We are taking it by force. Hallelujah. Jairo akinyina handu akiuga gutigire na thina wehonia ari othe ukuhonia. Undu uria njui ni ati ukurikiriria gwakwa. Riu Jairo agikinya handu ha gwika atia ha kwiihuria na magithie hindi ya makinya matana kinya ri o hindi no mararia ri. Sema amen. Mudikoni toyo gutuheaga tutambaya ri. Hello. Dikoni koragwo ire mbere agioka na mariboti. We Jairo tiga guthenia murutani nigakua. Sema amen. Tero nducio ucio ngumariganitie andu matikwendagira wega. Sema amen. Nuraigua kwa njore aroka akamwira tiga guthenia murutani nigeka atia nigakua. Praise the Lord. Sema amen. Onoga nake coka akimuria atiri onoge urio uyu ri uyu huraga keyboard ri niwe wa confirm. Muhuri wa keyboard niwe weka atia na tondu nimagimwitikitie muhuri wa keyboard ri joera guoka. Sema amen. Jairo hindi ria ndagukua ngoro endaga kugarurukira Jesu amuria ati Jesu faida yumeriku ni nie ngukite mbere cuthiria ambire kwihonithia atumia angi guku. Sema amen. No atanaria. Hallelujah. Jesu akimwira ndumiriri iria njokite gukwira. Hallelujah. Tiga guthikiriria ndumiriri ya church choir, tiga guthikiriria ndumiriri ya praise in worship, ndugathikiriria ndumiriri ya Women's Guild. Ripoti ni nie ndi nayo kana tiga kuo nigukomaga komete. Sema amen. Something new is happening. It doesn't matter the monete maundu mahana atia. Nie ndiramaka ona mukiona ni ngukua ni njoi atiriri kwina ripoti ingi. No murore family yakwa muonete kuharagana, inywe ni inywe murona uguo no ndiraharagana. No guthimira tuthimeire ni turokira. Sema amen. Tarigarigo cio ngimwira kwina ripoti ingi. Praise the Lord. Hindi Jairo aiguire uguo ero ni Jesu Kristo. Riu arera Jesu ndukahonia ungi. Tafadhali ndukambe kuhonia. Magithie makinya mucii magikora wa ombolezaji. Ndio wa ombolezaji tukolegwa na vituko muno kuri gukuo. Riu no kumwira riu akori act atia kwanza aigua. Sema amen. Muthirisho kurigana na tumui ugu tumuna tumu tu no mumwire ndu ahahuke amberirie cukari atarari naguo. Sema amen.
mariboti. Rekei twire chairman wa kanitha athiageke atia ona chairman ataretie akira wa Mberezaji Jesu nyoni ai haria kana mukaigete tondu kana tiga kuo negukomaga komete andu aria makuomborezaga ri handu ha kurira ri makiambiriria gutheka. Sema amen. Utari urathekererwo nduri undu umenyete no kana ni uguthekererwo guthekererwo ni andu ri ti kuririrwo ni hiti. Sema amen. Hallelujah. Maguguthekererwo muthi rucio nio magoka kuhoya kirira makuri uria urekire ira ni gutheka marathekaga no rucio umuthi kwena riboti ingi. They will come seeking advice from you. In the name of Jesus. Hallelujah. Anyitiro Jairo na kenyita Peter na James na John makeigerio nyoba kenyita kairetu agekera Taritha. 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 Oh, nekore biashara gayarera. Taritha. Sema amen. Nekore family gayarera. Taritha. Sema amen. Nekore modhuri gayarera. Taritha. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Nekore financial status ya modo irorete kuharikana no mode gayarawiga. Taritha. Sema amen. Gotira makania netolaino kana kana kare muoyo because there is another report. Taritha kumi. Rugamai toreki. There is another report. Praise the Lord. It doesn't matter. Maroria ciana ciaku nayo cirorete okona ha ciana ici ne guthira ithirite. Umothe Ngai arauga Taritha kumi. Praise the Lord. I just want to make a prayer. Ni ndiramenya riboti iria ciothe ciumite. Ndiramenya riboti iria ciumite ikwegie. But today there is another report. Praise the Lord. Tukoina kiugo gicigo kia rwimbo o kimwe tu. Kwena hinya munene thakame-ine ya Jesu. Ungikorwo wi gatagati-ine gaitu wi muthuri ni kuri ibataro wi naryo uraigua ni kuri maundu magukinyitie mwico. Ndirenda kumenya ni maundu mariku maria makukorete. Ni tu ya thuri tutitwaragwo na emotions but muthenya wa umuthi ni ndirenda wo ikinya ria gwitikia umire haha mbere. Wewe mutimia ndirenda kumenya maundu maria makuete ni turagweta kiugo kimwe. Ni kuri na riboti ingi turagweta. Ni kuri andu amwe maruteirwo mariboti ma cancer. Ni ndirero cancer ndirahona no na nie ni ndirenda gwitikia atiriri gutiri undu Ngai araremwo. Mwathani agocwo. O muthenya tura receive news ya andu mararwara cancer na twarutirwo cancer tukona tare death sentence. Today we are declaring otherwise. Mwathani arogocwo. Ni kuri undu mweru Ngai areka. Wewe gatagati-ine gaitu tukiina gicigo kia rwimbo kwena hinya munene thakame-ine ya Jesu. Umira haha mbere nigetha tuhoe na twitikie Ngai. Tukenda tutinde ugika maundu maingi. Just believe in God. Our God is able kuhota gwika maundu maria tutangihota. Itekera kumira haha mbere. We just want to make a prayer. Na tutiraikara. God is in our midst. We urenda kumira tondu wa gikaro giaku. We urenda kumira tondu wa muturire waku. We urenda kumira tondu wa family yaku. We urenda kumira tondu wa mwene waku we mwene. Gutira makania riboti iria irutetwo. Just come let us be God. There is another report. Come. Oya ikinya ria gwitikia umire haha mbere. We just want to make a prayer. It is about you. The report has been given. But today, God is saying something else.
Jesu wina uhonia munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna uhonia munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhoti munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũhoti munene thakame-inĩ ya Jesu. Nogukorwo wĩ gatagata-inĩ gaitũ wĩna hau thutha na nokorwo nĩ waumĩra haha mbere na nĩ ũĩ ndũrĩ mũhonoku ũrũgamĩte kanitha nĩ ũkaga kanitha no ndũrĩ wahonoka kana warĩ mũhonoku ũgĩcoka na thutha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũkũhonokia wĩ gatagata-inĩ gaitũ wĩna kũu thutha wĩna haha mbere na nyo ũkende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani o hau ũrũgamĩte ambararia guoko gwaku na igũrũ akorwo nĩ ũkwenda kũhonoka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. We ũtarĩ wahonoka we ũraigua nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani wĩna kũu thutha wĩ haha mbere Ngai arĩ na riboti ingĩ araruta gũtiramakania riboti iria ciraumĩte na kũu we ũkwenda kũhonoka oya guoko gwaku na igũrũ nĩ tũkũhoya twĩ hamwe. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda kũhonoka, lift up your hand. Kana ũrĩ na kũu thutha kana ũrĩ haha mbere oya guoko gwaku na igũrũ akorwo nĩ kũhonoka. Wangĩkorwo gũtirĩ nĩ tũgwĩtĩkia gũtiramakania ũndũ ũrĩa watũma umĩre mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ tatĩ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ areka gũtiramakania riboti iria ũiguĩte ũmũthĩ nĩrĩo tũraria na Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ areka. Ambararia moko manyu na igũrũ inyuĩ maumĩra haha mbere. Jesu tahoya kũrathimwo nĩwe Jesu utandathime Jesu tahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma utandathimete. Mwathani, that is our confession today. Wani waraneanire thimu ĩno Jehova Ngai thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina na Mwathani thĩinĩ wa congregation ĩno ũraheana ndũmĩrĩri ya kuga atĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ na riboti ingĩ ũraruta. Mwathani Jehova Ngai waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Ndungata ĩmwe ĩkĩrwaria ndungata yayo na ĩgĩũka kũrĩ we ũkĩmwĩra agĩkwĩra warie kiugo na ndungata yake nĩ kũhona. Na ithuĩ nĩ kũhĩtũkĩra niĩ nĩ warĩtie kiugo gĩaku. Andũ aya nĩ maigua mũgambo waku na nĩ moimĩra. Na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kiugĩte wega atĩ kiugo kĩrĩa ũkaria gĩtigagũcokerera oro ũguo tũhũ gĩtahingĩtie bata wakĩo. Andũ aya moimĩra haha mbere ũthuthuragia ngoro ya mũndũ ũkamĩmenya. Niĩ no njage gũtaũkwo nĩ mabataro marĩa marĩ namo no mambararĩtie moko mao na igũrũ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wangĩkorwo nĩ wahonirie mũtumia watũrĩte aurĩte mĩaka 12 ũgĩcoka ũkiuma hau ũgĩkora kana gakuĩte Mwathani ũkiuga taritha 10 gagĩũkĩra. Andũ aya nĩ marehe biacara ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru. Mwathani nĩ twarĩria biacara icio nĩ tũregwatĩra atĩ nĩ igũthiĩ na mbere nĩ irariũka taritha 10 katika jina la Yesu. Mwathani kũrĩ mokĩte nĩ tondũ nĩ marutĩirwo riboti cia ndwari matangĩhota kũmenya igwĩkwo atĩa ingĩ irarĩa mbeca nyingĩ. Nĩ twa declare Mwathani
ndungata yaku igwitwo Hezekiah atũrĩte arĩ mũrwaru cancer no nĩ wamwaire mĩaka 15. Mwathani nĩ twaria kũhona igũrũ wa andũ aya. You are Jehovah Rapha, our healer. Na tũkaga kĩrĩma-inĩ tũkamũkĩra kũhona. Andũ aya marĩ haha mbere Mwathani kũrĩ maumĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao, kũrĩ maumĩra nĩ tondũ wa ciana ciao. Mabatara maya mothe Ngai-rĩ, ona itangĩ magwetarĩ, nĩ twenda gwĩtĩkia kũrĩ na riboti ĩngĩ. Give them a new report, oh God. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani makĩgarũrũka rĩu nĩgetha maikare thĩ, twandĩkĩrĩa nĩ hotani karathĩ naguo, nĩ twandĩkĩrĩa athuri aya nĩ magoka kũruta ũira haha ũrĩa ũkũmekĩra. Atimia aya nĩ magoka kũruta ũira nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa ũkũmekĩra. Ibataro rĩrĩ rĩarehwo rĩ, nĩ twandĩkĩrĩa nĩ rĩakinya mũico. Receive what made you come here in the name of Jesus. Receive it now. Receive it in the name of Jesus. It might be beyond our perception, but receive it in the name of Jesus. Udoshio watu maumire haha ni twandikire ni wakinyanira. Twatigiriro ni muthenya wa gucoka ha gucokia ngatho. Rene yo ara witikio. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church say, kanitha wothe twambararie moko maitu na iguru. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ũraruta thĩinĩ wa parish ĩno Mwathani, nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ũraruta igũrũ wa athuri a kanitha othe a gũkũ. Nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ũraruta kũrĩ chairman witũ wa kanitha. Nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ũraruta kũrĩ deacons othe Mwathani, na nĩ tongoria othe a ikundi ciothe Ngai. There is another report you are giving. Mwathani, tuete moko na igũrũ ta members a kanitha wa Karatina. Nĩ twandĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ũrarutĩra mĩciĩ itũ. Tũkĩinũka tũtigũcoka gũkorwo ũrĩa tũrarĩ tene. Nĩ tũraikaĩirwo thĩ na tũkarĩkĩrio, no nĩ twandĩkĩre nĩ kũrĩ riboti ũraruta in the name of Jesus. Mwathani, tũkĩinũka, let your favor walk with us. This is humble prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Appreciate God with a clap. Ngai amwĩke wega, mũtikanariganĩrwo gũcoka haha gũka kwĩra Ngai nĩ wega.